Kampeni cia githurano kinene riu hatiri nganja ni citanyitwo kunyita thinga thikũ ciũkĩte thutha wa kamiti ya ithurano na mihaka gukorwo ikihitukia gavana na MPs aria marahuranira iturwa icio. Guku Nairobi, gavana wa ihinda rĩrĩ niwe Dr. Kidero na Senator Mike Sonko othe ni mahitukirio ni kamiti iyo ona thutha wa gukorwo magikuruhanio na macira ma kwaga uigĩrĩrĩku. Thutha wa kuhitukio, gavana Kidero ni augire Sonko ndagĩrĩire na ndarĩ na ũhoti wa gutungatĩra mũingĩ wa Nairobi na auga ni eharĩrĩirie gũthiĩ na mbere na wĩra ta ũrĩa aratarĩria. If he could not manage the Senate, what makes him think he can manage being governor? Mwena-inĩ wake Sonko ni oririe Kidero atarĩrie ũrĩa gũkinyanĩria na rĩu ahũthĩrĩte mabilioni ma mbeca iria akoretwo akĩheo ni thirikari nene. He's a corrupt governor. We have evidence. The same cartel, I want to repeat myself, that the same cartel that fleeced Mumia Sugar landed in Nairobi County. Thutha wa gukorwo magieterera kwa ihinda rĩa mweri umwe, riu aria marahuranagira giturwa kiao gavana guku mucii wa Nairobi ni makorwo makihetukio ni kamiti ya IEBC na nditimurano nene ni gukorwo ikioneka guku kaunti ya Nairobi. Na kwa mwena wa Mombasa, gavana Ali Hassan Joho na mung'ethaniri wake niwe Bollo Awiti ni mahitukirio ni kamiti yo kuria meranĩire kuiga thayo hindi ya kampeni ciao. Wakati wa election sio vita, ni kutafuta nafasi ile ambaye wananchi wanaweza kupata huduma. Tukihogokira kaunti ya Murang'a, gavana Mwangi wa Iria ni ahetukire kigeranio kia IEBC ona thengia wa mundu umwe guthii igoti-ini akienda wa Iria ahingĩrĩrio gukarũgama akiuga ni agomeirwo ni macira ma wagi wa uigĩrĩrĩki. Ndacaina ndetekera ndĩra andũ othe a Murang'a nyine gukorwo ngĩtindĩka wagĩrĩru wa ithurano na rĩu nĩ hĩndĩ ya campaign na wagĩrĩru wa campaign ciothe kũringana na watho wa Kenya ũrĩa ũcetetwo nĩ commission itu ya IEBC. Mwena wa Naikuru, mũhũranĩri wa giturwa kiu arĩ ta mũndũ kĩũmbe niwe James Mungai ndanahetukio ni kwaga degree ya mathomo. Mungai na munini wake John Nyamberi mauma na ihinda iritũ rĩa kũiguithia kamiti ya IEBC kĩrĩa kĩngĩtũma ĩmahĩtukie. Deputy governor wako hena iratathi rĩmwe rĩake rĩtarĩ rĩega na rĩo twathiĩ kwĩcua atĩ nĩ rĩathondekwo ũrĩa rĩagĩrĩire tondũ hena certificate yake irenda gũkorwo confirm. Mihang'o o ĩyo no ithire na mbere kaunti-ini cia Machakos, Nyandarua, Kwale, Kilifi o ũndũ ũmwe na Kajiado. Ngĩripotera Kanene TV, niĩ Getwo Wambui, mwarĩ wa Jehia.